Yumirite kwa uingi kiharo-ini kia ndemi mwena uyu wa kaunti ya Nyandarua maugite ni marutaga wira munene wa gutungata ng'ombe ciao no guoka ni magetha ma iria magakorwo mari thi na gikiro kinene na riria inini mona makagurirwo tabanga mutweku ni mburuka cia iria. Hau kabere-ini ni turaneanaga iria ritu kambuni-ini ingi na uhoro wa mishara ugakorwo wina thina ringi tukagurwo iria thi muno ciringi 27 28 na riu umuthi uyu iria ritu turabaniririe na ziara na thogora mwega wa 35 na thogora wiki ni matwiriire uhoro wa kuroraga ng'ombe citu uhoro-ini wa mirimu. Githomo giki gitanyite kugacirithia urimi wa iria guku kaunti-ini ya Nyandarua, arimi makiuga riu ni makuhota kuruta iria kwa uingi thutha wa kumathia ugi ucio wa urithio wa mahiu na uria mangiongerera iria riria monaga. Turuta mirimire miega uria tugukorwo tukiongerera iria thiini wa miikarire itu no urimi uria twinaguo guku. Ningi ni matuhe mwihoko gatagati-ini ka Demi Cooperative Society ati u nigukira na ni magutunyitirira ginya icoke haria yari na mathire maria ituraga namo mahote kuninwo. Amwe anyiti itemi aria makoretwo magithomithia arimi aya ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikinyitanira na kambuni cia iria kaunti-ini ino iria ni hamwe na Ziara Dairies. Ndirakena ni tondu hari kanyamu ndikagia muhuko-ini na ni ngunora gukira uguo hana ni gutungata uguha ni tondu ndiraigua muhuko ni mwega na muthenya wa muthi mbeca ciakwa ndina cio muhuko tondu wa muthenya wa muthi ni tondu matwarire matwira irio bei iria neguthondeka nayo iyo noyo igukinyira burimi ni undu ucio ni turaigua ni tukenete muno gurirwo ciringi 15 ona 16 na riu ni tukenete muno ni tondu tuthomithitio na riu ni tukuhota guthi kurithia wega ni tondu ona nturemagwo ni kurithia na tukarigwo turakirithia ciake turahe irio ciake. Kigotho wa Kamaure ni murugamiriri munene wa kambuni ya Ziara Dairies augite kaunti ya Nyandarua ni iri no hoti wa kuruta iria kwa uingi angikorwo arimi ni mekuhimbiria githomo gia gutungata mahiu mao uria kwagiriire kuhitukira thothaiti ciao. Tukirikia mweri ucio urathirire twarikirie na kilo 980 na mweri uyu turambiriirie na kilo 1,800 na umuthi uyu ni tukinyitie kilo 2,000. Uguo no turona orona ithuĩ ni arimi ni matu supportite no nikio kiria onao ikiganda kiria ikiratuonia ona kio ni gitunyitite mbaru. Ziara Dairies no hoti wa kwamukira iria ringi uria kwahoteka na riu thoko ya iria ti thina ringi kuri murimi wa kaunti ya Nyandarua mugambo uria unyititwo mbaru ni thirikari ya kaunti ino. Kundu guothe Nyandarua korwo no kuhoteke tukorwo andu othe mibango iria yothe twinayo mikakati iragerera thathaiti-ini ni kuhuthia maundu ma thirikari na ni kuhuthia maundu maitu ma gwethera mbeca na ni gututeithia nigetha tukahota kwendia indo citu wega korwo ni iria tariu kwa kahinda gaka ona twacokaniria ni turona iria ni riambatite wega tondu ni marahota guricokania hamwe makendia na no tukuhota tucoke tugerie ku make sure ati bei iria turagura nayo indo iria tuheaga ng'ombe ta irio cia ng'ombe ni tugukorwo twi sure ati ikigurwo hamwe ni thathaiti ni iguka thi na nigetha cost ya production ya lita imwe ya iria icoke thi. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Tugetigana na iria reke tumurike ciĩgiĩ kahũa na arĩmi a kahũa nĩ maugĩte ona thengia wa thirikari ukorwo ikigeria gũkĩria ũrĩmi wa kahũa arĩmi matikoretwo magĩkuruhanio nĩ thĩinĩ wa matua megimainie na ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa morĩtie thirikari ukorwo ĩkĩrora kerĩ mawatho ma ũrĩmi wa kahũa o ũndũ ũmwe na kwehererio mathirĩ marĩa makoretwo namo thĩinĩ wa thothaitĩ itiganĩte. Despite the government efforts, a lot of taxpayers' money and a lot of taxpayer money used, the smallholder coffee farmer is yet to enjoy the benefit of his hard-earned efforts. Some of the reasons for this can be attributed but not limited to the following. Number one, lack of involvement of farmers in development of intended government intervention to support the farmers and in management of farmers institution, which is AFA, CRI, New KPCU and Commodity Fund. Farmers are not involved in the development of government intervention meant to support them, and yet they are the implementers and all beneficiary
of the interventions. In many occasions, draft policies are final policies only awaiting ceremonial public participation that are conducted to validate them just for conformity with the constitutional requirement. In many occasions, farmers are only expected to implement the government-led initiatives, where in some occasions farmers resist implementation of positive interventions simply because they do not understand their genesis and their objectives. This would not have been the case if farmers are involved during the formulation stage. Coffee Research Institute. The farmer is the consumer of the research findings. There is a need to involve farmers in the management of research organization to ensure research is farmer-driven. New KPCU and Commodity Fund. These are corporations formed to address the issue of inadequate affordable funds to the farmers to finance coffee farming activities, yet the farmer is not represented in the decision-making pertaining the financing. Icio nĩ ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na gũkinyeria hau twĩtĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ tukauga nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũcagũra mũtamburuko wa mohoro gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ ngetwo no ngari wa Kamau twĩkiuma na wagaki wa Muthoni tukwendithirio ũtukũ mwega wakiumagara gũthũkũma mũthenya wa rũciũ igakĩrũma moko.